Nĩ ngucanio cia mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Subukia na iria citirihetwo thutha wacio gũkorwo igĩthakwo nĩ timu ciothe kuma wodi-inĩ ithatũ. Anyiti itemi mbĩtĩka-inĩ ici magĩcokeria ngatho mũrũgamĩrĩri wacio nĩwe Andrew Mabea nĩ ũndũ wa kũmahonokia kuma mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango. Aingĩ nĩ tũrona nĩ marehera kĩrĩa kuma head drugs matiahũthĩra drugs, koguo nĩ atũteithĩtie mũno. Nĩ teithĩtie anake aingĩ mũno tondũ anake matĩrĩire bangi-inĩ nĩ majoinĩte kĩrabu gĩkĩ tournament ĩno nĩ magathaka. Mbĩtĩka ici ikoretwo irĩ cia mwanya na iria ingĩ ikoretwo igĩthakwo mwena ũyũ thutha wa gũkuruhania nginyagia airĩtu, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũthara airĩtu anini kumana na kuoha nda ona kana kũingĩra ihoko-inĩ marĩa nini. Si kama youth hii Andrew Mabea imetusaidia sana kama kuepukana na madawa za kulevya, kupata mimba na imetusaidia kukuza talent zetu. Hii tournament imetusaidia kuepukana na mimba na drugs. Athaki na anyiti itemi mbĩtĩka-inĩ ici nĩ morĩtie kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF kũmathaga iheo cia athaki kuma icagi-inĩ kuona nĩkuo gĩtumĩro kĩa iheo cia mathako matiganĩte. Tukuwe na at least some scouts wenye wanakuja kwa ground, tunakuwa picked kidogo, at least hata wengine wetu wanakuwa sponsored kidogo, wanaenda kucheza kule juu. At least tukipata wachezaji wawili ama watatu ama hata mmoja pia tunaweza tushukuru kuona msewa kutoka Subukia anakapiga hapo juu kidogo. Mahote kwa identify talent ile ciena youth aitũ na makoya amwe ao igakorwo nĩ ta wĩra makĩandĩkwo kũu tondũ gũthaka mĩbira ya national nĩ ikoragwo na marĩhi, nĩ gũkorwo encourage ciana citũ cikoragwo cigĩthiĩ na mbere na mĩthako. Ngĩribotera Inooro TV kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.